ma ithari rira ithatu nigetha thutha ucio tabarira ya kimuri ikorege gukinyira na njira igwete na ndora mundu gutwa Mike Jenga ni arikitie gukinya thiini wa studio ciama cia arutani ikiro-ini itiganite kuma muthingi nginyagia university ni ireganite na rendekithia ria thirikari ria kuneana urugamiriri wa university imwe kuri muingi kana cia muingi kuri aigithia kiumbe ciama icio rigati kinya riu ni riguthukia gikiro gia githomo kia university na gukineana kuri andu kiumbe na kuga ati arutwo aingi ni mekuremwo ni kuriha thogora wa mathomo maraiga wona ria kinyanirio no makaiga miro yao thi uhoro tukahena marikwa mohoro gwitwo Wanjiko wa Kimani. Makeina rwĩmbo rwa ũrũmwe wao arũgamĩrĩri a ciama cia arutani kuma muthingi nginyagia university hamwe na honge ingĩ cia gĩthomo mokĩrĩire rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda kũneana university imwe cia mũingĩ kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa honge kĩũmbe. Honge ici irorota thirikari ikiuga nĩ iratiganĩria wĩra wayo wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo na gũkĩnengera onjoria ikinya rĩrĩa rĩa gũthũkia gĩkĩro gĩa gĩthomo kũrĩ arutwo. When we commercialize education, you know the effect. The cause that leads to commercialization of education, we shall address here. We cannot sit back and see education being privatized and commercialized. We have been battling this war for the last 2 weeks when the Minister for Trade, Industry and Investment came out and said that the government has got investors from USA and Indonesia who are ready to come and invest in higher education. It took us aback. Ikinya rĩrĩ rĩngĩtacũkio kũringana na honge ici nĩ kuga gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere na kũgĩa goro. If education is left at the hands of investors, investors are interested in making profit. Where will the poor Kenyan family go to? Will they afford university education? Or the government wants to leave education in the hands of the rich only? Gukiri oguo marendekithia ministry ya githomo kwiyumiria na kuga kana uyu niguo murugamo wayo na ikinya rĩrĩ rĩa thiĩ na mbere o matire na ũndũ ũngĩ tiga kũiga mĩro yao thĩ. Because once NAT is out, Kupet is out, Kodea is out, Kusu is out, Uwasu is out, there will be no learning in this country. And we are not going to leave the management of education to cartels. The government is not interested in the access and quality that we are talking about. So this is a wake-up call that we need a national dialogue on education, because many children are going to lose. They are going to lose in this regard, because with the coming of CBC, education is going to be expensive, and that's a fact. Kuringana na ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri ruria rurutaga mitaratara ya ikiro cia uthii wa na mbere kuri mabũrũri gutire mundu tabati gukorwo amukirite githomo gia gikiro kia university miaka yukite na uguo thirikari ifati gukorwo igikurukia thogora wa githomo niguo o mundu akahota kwamukira gikiro kiu. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Wanjiko wa Kimani. Nwega muno Wanjiko wa Kimani ni undu wa riboti iyo yaku. Arimi a mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mari na gitumi gia gukenerera na thutha wa thirikari ya kaunti iyo unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũitĩrĩria wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mũbango wa gũthondeka barabara cia kilomita 200 iria ijĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mĩcere. Akiruguria tabarĩra ino Governor Anne Waigũrũ augĩte atĩ barabara ici cigũthondekwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga etagwo Bani wa Thuku aratindire mwena ũcio na akaharĩrĩria riboti ĩno. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo waki wa barabara icio ũrugũrĩtio na iria ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ arĩmi mwena ũyũ makĩria hĩndĩ ĩrĩa maraumeria mũcere wao kuma mĩgũnda-inĩ na makĩria rĩrĩa kũraura. Tũkĩte tũhingũre mũrangi ũyũ ndĩmahete marori maya mweri mũgima. Okorwo marenda kũruta wĩra thikũ 7 kwa wiki kana nĩ makũruta mũthenya no tuko ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ make sure marori maya nĩ marathondekwo
mena maguta na spare parts niguo wira uthie na mbere kilomita icio 200 ona menda kuhitukia no mahitukia mateithia andu amwe. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũitĩrĩria wa mĩmera maĩ gũkũ bũrũri-inĩ mekinyĩtie mwena ũyũ hamwe na marori maya marĩa megũkorwo magĩthondekera barabara ici kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Services ino aratuhe ya barabara ni services iria agirĩire igatuhote kuruta mucere uria tũrakũria mĩgũnda-inĩ tũtegũthũmbũka. No rĩu ona twathondekerwo barabara mucere ũriumĩragio wĩ kĩnuthu ũkaigwo o hau barabara-inĩ hau wĩ kĩwĩrĩ na ndĩnama ũrĩrĩhaga ciringi 50 nigetha cost ile ya 150 yehere. Nĩ tũrona thĩ ndagĩkeno cost nĩ ĩgũikũrũka tondũ barabara igũrũ njega tũkiumĩria magetha. Gavana wa igũrũ augĩte atĩ barabara ici cia kilomita 200 igũteithĩrĩria arĩmi a kumeria mucere wao kuma mĩgũnda-inĩ. Barabara ici ikĩthondekwo nginya K7 yokũra marurumo barabara ici igũtũteithia mũno. Ihinda-inĩ ũrĩu wa igũrũ nĩeranĩirie atĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũthondeka mĩtaro ya maĩ ya canals ĩrĩa ĩrĩkinyagĩria maĩ arĩmi a mucere kuma ndemu-inĩ ya Thiba. Nĩ ndahoete mũtongoria president na agĩtwĩra savings iria NIB marĩ nacio mwena ũrĩa wa Thiba Dam 400 million icio nĩ makũheo marĩkie canals kũrĩa itakinyĩte na niĩ ta county government ndute milioni 200 na tayari nĩ ndutĩte 100 ya milioni budgetini. Hatujaiona unit kama hii. Tumefanya kazi hapa miaka kadhaa na hii imekuwa ushirikiano wa muhimu sana. Tumekaa chini na all the MCAs tukaongea tukapanga vile wakulima watasaidika na tutaendelea kushirikiana. Arĩmi matingĩhithire gĩkeno kĩao maringithia nyĩmbo na ndũhiũ makiuga atĩ rĩu ũtheri nĩ wonekanĩte na mĩtangĩko ĩno nĩ gũkinya mũthia na arĩmi a mucere mahote kũgacĩra na magũrĩrwo mucere wao na thogora mwega. Waki wa barabara cia kilomita 200 o mwaka ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na rũhonge rwa gũitĩrĩria mĩmera maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njĩra ĩmwe arĩmi mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ gũkorwo kĩandandũra ũrĩmi wa mucere na njĩra nene. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nwega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nguhĩ nona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũthenya ũmũthĩ mũciari wothe harĩa ũrĩ nĩ njũgũ cikĩrwo gĩkorwo gĩgwĩkĩra guoya ta kũrigwo mwana waku harĩa arĩ kana thukuru kana mũciĩ kana harĩa hothe arĩ ũgitĩri wake ũhana atĩa. Safety ya mwana mũciari onaga rĩmwe thimũ yahũrwo ona nĩ mũndũ wa wĩra kana ona yahũrwo nĩ mwarimũ akamba kũmaka. Nĩ njiguĩte kwĩna ciĩko nyingĩ mũno nginya cia andũ twana tũnini tũreita kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo megiĩ ũhoro wa ciana ici tũrarera. Maũndũ macio ti niĩ ndirarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mike Jenga na timu yake panel ĩyo menayo ũgitĩri wa ciana citũ. Ngwenda tuikare thĩ naye mũciari mũikare na Mike mũthikĩrĩrie ndereti ĩno atĩ ũgitĩri wa ciana citũ tondũ icio nĩcio itũmaga tũkĩre tũgathũkũme. Mike kũhana atĩa rũcinĩ? Nae na ũguo auga no uga mamuno ati rĩngĩ wonaga thimũ thimũ yahũrwo ta rĩu ũngĩona thimũ yahũrwo wĩ mũndũrũme kwanja wone thimũ yahũrwo nĩ house help bas na mũtimenyerete gũkorwo mũkĩaranĩria correct one ũtuĩkaga nda kana mwarimũ ũkahũa mata ugacoka ukarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kwanja ũrohĩtio kore nĩ mama nĩ akweretie gũkũhũrĩra rĩngĩ nĩ ta missed call ithano rĩngĩ nĩ rĩa uma studio ndũnona. Ai mai hũraga nda. Gũcoka ũkarehe thĩna na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ marakonwo mũno. Tondũ ũraigua mũndũ ahũrĩrwo thimũ akerwo mwana waku rĩ nĩ aunĩka kũgũrũ na nĩ arenda gũtwarwo thieta oro rĩu na ndagĩtarĩ auga ndangĩingĩrio thieta atarĩ na ciringi 10,000. Nĩ ũndũ wa kũhũgũya kũrĩa ona ndũrenda kũmenya ndwenda nginya kũhũra mwarimũ thimũ ũgatũma mbeca. Anafu ndũngĩ Mike ciana citũ nona nĩ tũrarithia ũhoro nĩ irathire thukuru nĩ irathire high school heimwe irathire thukuru cia kũinũkaga na heimwe cia thukuru cia boarding. Ici bado cirathire thukuru cia kũinũkaga na nĩ arainũka hwaĩ-inĩ nĩ ũrarigwo ũgitĩri wake wĩha gatagatĩ ga kuma kĩrathi thaa 10
nginya thaa imwe ya hwaini angigakinya mucii angigakinya mwana ucio angigakinya mucii wambe uririkane ni agereire bathi-ini ni agereire matatu-ini ni athire streets-ini ndramenya uria kuhana thikũ ici na maundu maria makoretwo mekuo riu ti mahinda maria mari maitu muthuri ti Njoroge ni ndathomeire Parklands High School na ndathiaga mucii o hwaini it was a day school no tutiari maundu macio maingi tiga riria ukurumira kairitu ga Parklands aria ukaumagaria nginya bus station no soke koia ukahaice matatu no wathi magoro mamwe na hagi ndungiheo no kwari kwega gwa kahinda gaka ri riu ni urarigwo atiriri mwana uyu ri agikauma mucii acoke and then again ona andu ari ingi muno maracoka nyingi gukorwo mari mikora na nyamu njuru muno ni aria maturigiceirie ni ndamenya maundu mandu mukumarire ke gutigire kiharo. Asanti sana ngatho nyingi muno mwirori witu rucini rwa umuthe karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya iNooro TV rucini rwa umuthe macio ni mutuko tukiaririria tuko tukirora undu wegie ugitiri wa mwana waku now Kimuri giki gikoge giaku rucini rwa umuthe twina ataramu thiini wa studio uria ingenda wike ni ati angikorwo he mwana uwe wi handu uranyanyaswo kana uratwarwo maundu matari mega uragererio maundu matari mega kana ni muthuri waku kana ni mutumia waku kana ni hana please tutumire SMS na baito SMS hau ne igire inyanya ne ona baito SMS ogienda no gwaranirie na nie thiini wa Facebook aikordu kwenda ritwa ryaku kuonekana kana kumenyekana kana ni kwenda wikara we anonymous no igire thiini wa Facebook odumire message twina ataramu rucini rwa umuthe na macio ni mutugukorwo tukiaraniria haha thiini wa tabarira ya Kimuri ririkana ino ni tabarira yaku na twina ataramu na maundu maria ugukorwo gitwira macio nimo tugukorwo tukigeria uria wothe tungihota kumenya ati ciana iria ikurigiceirie kana ciana iria ihakwe nawe na muno iria cie ugwati-ini haria uri ni twahota gucithara uria wothe tungihota. Margaret Bothe karibu sana. Asante sana. Tuirigaine o mwaka muthiru. Happy New Year. Happy New Year. Karibu sana. Na tugakena muno ni twanjiriria nyingi mwaka ringi o wega turi o hamwe karibu geithia eroreri rucini ruru. Asanti ku thengio ni undu wa kunjita ringi twariririo uhoro wa ciana ngoro ndi passionate uhoro wa kwaria uhoro wa ciana na ngeithi kuri we na ndiritu kuma Technical University. Oh, thank you. Ni muri fans ndiritu ni njue mitambo-ini muno ni arerorera mamwiroragera majira ndimugeithie muno. Asanti. Na kuri muciari wothe na tukiri uhoro wa mwana to nginya reme university no ciana ono korome over 18 umuthi reke twaranirio uhoro wa tungiga ciana citu atia na tungici protect atia na wita muciari kana ona we mundu in the society role yaku ya ku protect mwana ona aria me neighborhood-ini ndi mwarimu ona jikarite matatu-ini yorouga ni jua ndina role ya u protect mwana na ithuo the two child protectors tumenye atiriri haria hothe mwana ari mundu wothe mugima wi hakuhi na wiri no ukuruhanite na mwana ucio na njiro yothe ni right ya mwana ucio ena right na mundu ucio ni role yake to uria mwana ni witanitio nani ona uria utetanitio nani ona twikanitha-ini ona twikuria guothe turi ndwagereirwo wone mwana urahinyiririka na ukire. Nijue kuria murutani kuria Technical University turiuga mwana uyu ni mwana nginya akinya ito ni twaragi horo wa mwana alitiga gutwika mwana ri riria ndakurehera Technical University kana riria mwana ucio akinya nginya class 8 ni ha ligari na wakirinie gutwira ri ligari mwana atiga gutwika mwana akinya miaka 18 na already tari universities ri twina acio matakinyitie 18 years aria mahotete guthoma haraka twina o mara admitwo mena 17 years matakinyitie 18 years kogo ona university twina
under age 18 na njoke njuge atiriri taru ndi muciariri ona njeri wakwa na muciri na ni magikiritie miaka iyo ri ona muhuku gwe muhuku no ciana no mwana wakwa I'm sure na my mom dathi gwakeraga andu atiriri mwana wakwa ni okire but mwana ligari ni 18 years and below okay nitu kuigira ha muno ha mwana ari kinyari na turiuga ri mundu ni agimara haria turiuga ona kuri aciari tondu kwi aciari angi nao marekagiriria mwana ati tondu ni oya kibande akeroru no agimara we njui hure ithe ndurathire university kana college kana ni urathire thukuru cia polytechnic riu we mwana age miaka ya kibande na mwana age mental kimeciria tukurora nyingi twina Pauline Mwaniki ni wakiri karibu sana ona twirigaine o mwaka ucio niguo karibu sana thina hata muri yake muri ndia eroreri rucini ruru ni ndakugeithia mwiroreri rucini rwa umuthi wa mbere njuge ni ngenete muno gucoka haha Kimuri na njokerie Ngai ngatho ni gutuiga nginya mahinda maya na njokerie iNooro TV ngatho ni kunjita haha na ni thengio nawe Mike. Karibu sana. Karibu. Ketwaje na haha mwana legally kiwatho. Mwana ni nginya miaka 18 nima. No turirekereria mwana uyu ri rira turiuga ri mwana ni atwika mundu mugima riu no athie erugamie mwenyewe. Kuringana na watho ni kuri na kindu twitaga the Children's Act na ni kuri na the African Charter of the Welfare and Rights of the Child. Mwana ni mundu wina miaka 18 guthie nathi kuringana na watho wa Kenya wakinyia miaka 18 woya gibande wewe considered ati wewe adult kuma 18 miaka 18 guthie na iguru ketuke again todo wathie mabururi maria mangi no kuigwa mwana ni kioja taru wathie US UK mwana ni kioja na miaka 16 no mwana uyu gwegakinya ati ni guthie handu enderio na njohi kana thigara mwana ari enderio ewa 21 years hana hote do we need kugarura mawatho maitu thiini wa bururi uyu Ashad gwiciria kuringana na woni wakwa mwana wa miaka 16 bado no munyinyi he maundu maingi atari aratwika exposed kurimo koguo watho wa Kenya uguo ugite miaka 18 hau ni hega ni hagiririo uguo tutiga ikurukarukie tondu ru thaicio na kwina maundu maingi muno matari mega kuona kama ukiambabatike ona kabanginya ruo na koro no kuhoteke ya babatike no kuringana na watho wa Kenya mwana ni mundu wina miaka 18 uthie nathi kiwatho ni turonire na guku githii arimu magite mitugo muno magekithia ciana mitugo ya waganu muno na magaikara thi atumia agima mena ciana ciao athuri agima mena ciana ciao o nogi hau ukenete muno akioya video ciana icio igitwarithio thiini wa maundu maria maratwarithagio tuguingira psychological aspect kemeciria uhoro wa mwana no kiwatho ni makinya mariku mangiona ni hitia ririko andu aya matwaritwo igotini namo kuringana na watho wa Kenya ni turi constitution itu ya Kenya ya 2010 na article 53 ni yaragio uhoro wa protection ya ciana yani mwana agirwo go protect from any form of abuse any no ta traditional isi practices andu mekaga ta FGM mwana ndagiriro kugerera maundu ta macio any form of abuse any form of violence mwana ni agiriro gukorwa protected na nyingi ni tukoragwo na the Children's Act bado ni taririirie maundu maria mothe ciana ciagirirwo na nginyo na cukuru-ini he uria andu acio me cukuru magirirwo go treat ciana icio tondu mwana ndwagirirwo kumu abuse kana ni psychological kana ni emotional kana ni physical tondu he damage urekira mwana ucio na he watho ukoragwo we ugite uhoro ucio emotionally Margaret ciana ici ciatwarwo tondu uroni nginya kamwe ni kurira kararira muno karigitwo ona uru uria hothe agikite na maundu maria mothe akite ri mwana akarigwo wa ndwarithia gatira gaka niki ukona mwana ucio nerire muno psychological aspect kana kimeciria mwana uyu ari moya makinya mwana uyu ha
Nyona ndiahotire kuona clip iyo nginya mwisho. Ni kurakara. Ni kurakara ndarakarire Mike tondu ndambire ngĩyũria atĩrĩrĩ, one, arimũ acio nĩ mekĩte child development na nĩ mekĩte unit na mageka theories of human development. One, embarrassment iria makosire ciana icio metete cukuru merorere na already mwana ũcio rĩ nĩ aramenya ũguo arerwo eke nĩ mwarimũ rĩ gũtiagĩrĩire. Na number 2, mwarimũ ũcio nĩ authority figure he mwana ũcio, koguo gũtirĩ ũndũ mwarimũ angĩra mwana wa rika rĩu wa mĩaka ĩyo eke mwana ũcio age gwĩka tondũ mwarimũ ũyũ already ena position of influence iguru ria mwana ucio. Ciana kaingĩ itikararagia mwarimu, and especially ta ciana icio ci lower primary. Ciana iria twina cio umuthi Mike ti ciana iria rigirire nie generation yakwa twareragwo no tangiamenyire maundu mamwe already onao ni moy. Ona it doesn't matter kana megicagi kiriku interior, already ni moy na ni arona. Number 2, hena mwarimu uramuthikirira na arimu aria angi maikarite hau na ciana iria ingi cikarite hau na ni kiharo maigitwo kiharo-ini. Damage iria arimu acio mekire ciana icio ri ni scar, ni ta kirema ciana icio igutura nakio for the rest of their lives. Tondu imagine video yonetwo ni andu igana ona andu matari a cukuru iyo, ciana itari cia cukuru iyo ri ni gucemania na mwana ucio imwire atiriri tuliwaona tondu gagisacurate kundu guothe ka video kau. Mwana ucio ona ndagicoka kuhota guface ciana iria ingi tondu ni stigma. Ona thoni kwaja muno, thoni kwaja muno tondu riu ona aria angi makienda kumunyururia ri kana kumubuliri mari muririkanagia incident ino niyo igutura a reference point when you ririkanaga tuonire mwarimu nikio agwikire undu fulani. Ciana icio ni ciana ciena marakara no matiri na opportunity kana avenue ya kuvent marakara macio tondu kwanza ni mwarimu na mwarimu ndagikararagio and the teacher all knows right. Haya, the other thing yari ati a form of punishment na ati ku demonstrate uria ndiraigua andu makiuga ati uria gwekirwo ati ukaimu demonstrate nigetha andu mone. Ono keri uhoro wa discipline na cianare, it can never be that at all. Haya, giko kiuri ni giko kia urathoni tondu ni sexual. Ito ni sexual. Ndiguga tena gikuyu. Koguo ya imprint meciria-ini ma mwana ucio ati ona riria agakura atuike mwanake mugimari niwe ukona agistruggle ona kihiko-ini giake tondu no amwanjiririe haria na first experience ya mwana ucio ya giko kiuri yari ya thoni, yari ya humiliation na yari punishment. Koguo riu ya imprint meciria-ini make uguo niguo egukura. Giko kiu ciana icio ri Mike na ingiko study na mage gwiko counseling wega ri ni ciana iria igakura ciena very low sense of self esteem. Tondu iyo is a form of childhood abuse na childhood abuse ri ikoragwo childhood trauma, ikoragwo ikirema mwana ucio agutura nakio maisha-ini make. Mwana cio riria agakura tuke mwanake na ni teenager ona agithie kwaria na tuiritu ri giko kiria kirio meciria-ini make. Agithie ringi ona ni athie arenda kwaria na kairitu aregwo ni kairitu ri aririkanaga uria maria agereire na ni akuona atiriri ti kairitu kena thina ni nie ndina problem.
ciana icio cina childhood trauma neyo ni sexual childhood trauma ri ni iria ciana ukoraga cina at a higher risk ya dawa cia kurevia riu nio mathiaga nginya riu ni undu wa marakara maria aturite namo ndangihota kwiaria ndari na mundu uramu understand marakara macio ri ucio ni mwana urio no ngiona aguthite mwana ungi na amutihie kana eke maundu riu nginya behavior itwike extreme rigi mwana ucio gukorwo group ini ya ciana icio ri harari na mwana very happy bubbly you know and all no ni undu wa giko kiu ri atwike very withdrawn na maundu macio mamwe ciana ciekagwo ri nikio uraigwo muthi turoga atiriri uhoro wa ciana cia nginya 9 years na mena mathina ma meciria ciana nginya cia 10 years no kaigwa mwana ucio na ni arenda kwiruta muoyo ni undu wa giko takiu the emotional damage the psychological damage na damage iria ina ciana icio as a person you know they are being umudu wake is a damage egutura for the rest of their lives. Tartiko tikere hau hanini Pauline ndini wa trauma, childhood trauma. Kwena kwa kahinda gaka ndika ni uria economy hana kana ni uria thei karete kana ni uria bururi uikarire no ugakora kwena hiko nyingi muno andu maratigana niguo makaikania ciana igakora ugacoka ugakora kwena ni matigana inge iratigano na njira ndito muno we wakiri koguo ne njui uragerera urona maundu maya o muthenya niguo childhood trauma riria kihiko kirethira na wekaragwo hana atia kuri aria wonete na aria ukinyithitie makinya to ne njui again uri on thini nginya wa arbitration yes childhood trauma ino ikoragwo hana atia nyabe njugi atiriri riria gwakinyania ati muthuri na mutumia ni magutigana umenye ciana ni cituikaga affected muno tondu andu aya ni andu agima already ru ni makihitania wona kaingi matiroraga uhoro wa ciana ici tondu o mundu ariona ruo ruria ena ruo rwa ngoro koguo ni wonaga ona tukideal na mashira ma divorce tugika divorce cases ugeka cira wa divorce ukoragwo wicira maita matatu tondu tutingitukania maundu mau mothe ni undu wa level ya emotions iria cikoragwo ci hau koguo hakoragwo no horo wa divorce case peke yake ikoragwo wika uhoro wa kihiko kianyu ni mwari na kihiko ni mwakinya handu kihiko ni giakua ukiria kindu kiria twitaga irretrievably broken down dirini uhoro wa divorce ino kando haya ni mwari na indo mwagurite hamwe uhoro wa matrimonial properties mudil na yokado uhoro wa kugayania indo ici mwena ciana tuingire cira-ini wa ciana igoti-ini ria ciana in the children's court ititukanagio cikoragwo ci separate ukona nyingi ni undu wa uhoro uyu wa divorce kana uhoro uyu wa property kana indo iria mena cio kana biashara iria mareka hamwe ukona he muciari urahuthira ciana ici go frustrate uriogi na ni njiguga ndina kieha muno tondu kuringana na watho witu wa Kenya constitution ya Kenya na the Children's Act twagirirwo go consider the best interest ya mwana or the best welfare of this child kiu nikio kiondu wagirirwo kurora mwana ona ukiona ona makirehe mashira mau ma ciana ma custody na maintenance ukona umwe ana arafaira andikite maheni maingi na tiguo kuri agioka gufaira cira ucio wa ciana nona akandika maheni maingi na tiguo kuri nona mwana uyu atigwo haha gatagati aya ni maragucania na tokorwo na mundu ungi ndari na bata muno na ciana ici no kwenda arenda gucihuthira niguo riu amuikia handu kona-ina mwire riu we okay angikorwo ni urenda angigutigire ciana ici we nawe property no neno na nie kinengere tukirikanie kana ndirenda mbeca ciganona cia maintenance o mweri nona riu ni mwa mix maundu macio mothe mwekera gatagati uhoro wa wendo wanyu uhoro wa kihiko kianyu na uhoro wa we gutuika muciari responsible no itiagirirwo gutukana wagirirwo muga separate maundu manyu na bara cianyu
mwehererie ciana ici tondu mwacirehera hau niho thina ukagira ukona ciana ici ona ni itwikire confused no matuonaga maundu maingi ma ukona nginyongi anga macemanie anga mwana neanwa anga petrol station iriku anga atererwo nginya ha anga ongianeanwa anga oyo cukuru ndagakinye gukuru mwana uyu no menya ruti package ati umuoye umuthi umurehe haha rucio wi haha anga ahinga cukuru athie handu hana kana ahingura nona mwana uyu kiria mureka ni kwagagio aragagio na riria nginya muraga kuigua nae nona mwana uyu niwe ugusafa tondu mwana uyu ararigwa atiriri mahitia make ni mariku ahiteirie ha na nyingi kuringana na watho ugite atiriri mwana kana ni muhikanitie kana mutihikanitie kana wagia mwana uyu na njira uriku we mamu wao na we baba wa mwana uyu mwena equal responsibility towards needs cia mwana uyu. Needs cia mwana uyu ni iriku hena shelter, hena education, hena uhoro wa medical okoro ni ta maundu ma guthie thibitari, hena uhoro wa nguo, hena uhoro wa irio. Icio nicio basic needs cia mwana. Riu ukona mundu ungi na kwi angi riu nginya mambagia kwariria yani marakara maria na moni undu wa baba kana mamu wa mwana uyu akamura we ona gutire gia kuria baba anyu ndatumite mbeca kana mamu wanyu ni amutiganiirie nona riu maundu maya mothe ureka ndura protect mwana uyu urathie na mbere kumu expose kuri abuse na mwana agerirwo gukorwo na access to the highest attainable standard ya physical, emotional and mental health. Nona riu mwagia na ngucanio ici mwana uyu ni aratuika affected na rimwe gwi ciana nginya rimwe metagwo igotini makiuge riu uria kuri na kwi angi nginya rimwe makageria gukunjwo wathie kuria usemu na uge no nona riu na mwana ni innocent mwana no athie na ige ni njirirwo njuge no na kwina aria marahota ku express maige aca nie kuringana na uria nyonete maundu maya nie ndikwenda guikara na mami witu kana nie ndikwenda guikara na baba witu kana nie ngwenda guikara na uyu koguo riu nuona mwana ucio wa mu force nginya amake atwike riu ni ara make nginya decision ya muturire wake na ni munyinyi no riu ni uria arona ngucanio na uria muikarite muci njoke njuge nyingi uhoro uyu wa domestic abuse and violence micini horo uyu wa bara micii reke ngwire ciana ni cionaga na ciana ni inutaga maundu maingi muno na no muikare hau mwita aciari na mwicirie ati mwana uyu ndarona no reke ngwire ciana ici ni ikoragwo ikiona na ni cia affectagwo nikio urona nyingi andu aya makura in the society twina thina tondu mundu uyu akurire twite a toxic environment ani kundu kwina bara mwana uyu ndoyo na wendo niki donetio wendo ucio wa muciari ona wa muciari tu koguo nathie na guku njae akorana na mundu amuhenererie hanini ni ucio ni agire nda munyinyi nuona kana ni ambirie gutake drugs munyinyi tondu he kindu muciari ataheire mwana uyu kana he undu agereire mwana uyu arageria kuona handu ha kuhonokera no kiria aciari mata understandaga meciragia ati maundu maya mareka mwana ndarona mwana ni arona kana ona ni munyinyi ati ni arona ni masensaga hari uramugereria ni araigua mwathie macira-ini mau igoti-ini na macira ngithie macira the children's court thaici reke ngwire ni maingi muno na nigukinya nginya handu ukona nginya aciari rimwe ni maranyitwo imagine ukinyitwo ati nduriheire mwana waku school fees no hari kija riri tondu wa riri tono nginya nyingi tukiaririria haha wa muru ciro ta wa mwega hari kija ri ukore hena separation mutumia na muthuri we ni matigana niguo no gikore mutumia haria aruta mwana uyu standard area mutumia aruta mwana uyu ni amuruta handu hanene muno iguru muno amure handu very low na kuringana watho ri ne tuoririria tukerwo no ngiragia watho ugite mwana athia na nyina kuringana watho katwajie na watho soke tuke katwajie na watho soke tuke ukemetiria ukero kuringana watho mwana uyu utakinyetie miaka igana ona athia na nyina yet nyina acokia mwana uyu handu thi kuma hari araikaraga mirire iri arariaga maundu maria marathia na mbere ni acokia mwana uyu kundu kunene muno to ni arakenda gukihuthira mwana uyu ta kigera ya gwitia mbeca hana ho atia wakiri inywe mukirora hatire handu mungwira mundu rume uyutha njigi atiriri
reke njuge hena development irathie na mbere twetaga precedence yani mashira matuo mashira mathia makigaruraga maria twetaga precedence no kuringana na watho kwe tukiaria horo wa custody maita meri ni kuri legal custody legal custody ni uhoro wa parental responsibility ya mwana uyu no okuoya koguo nywe mwitaciari eri no mutake joint legal custody na kwe actual custody no uraikara na mwana uyu ihidare fulani no we na mwana uyu koguo no torore atiriri yes niguo tene ni kwari ati mwana te wa kairitu munyinyi muno reke abikare na mamu wao kindu ta kiu no rutha ici ungirora maundu uria maikairie na society itu maundu uria mahuanae ni turona maundu magicenjia thiku ici ona baba ni maraheo custody tondu wariri tigutwika ati mutumia no muhaka no guthie na ciana na tokoro ndaracirora wega kana ena mathina make nona na twagirirwo kurora atiriri mwana uyu niha akurorwo wega ena mamu wao kana ena baba wao koguo igoti thiku ici ni cirarora na nyingi ni tukoragwo na kindu twitaga the children's officer report kuria mwatwara cira wa ciana igoti-ini koguo children officer uyu ni athiaga akarora ciana icio kuri ireikara niguo aka make assessment yake niguo akandika report akarora mwana uyu kuringana no kana kuringana no kana kuringana na haria araikara mwana uyu ni wega aikare na mamu wao kana ni wega aikare na baba wao ni undu wake ABCD koguo thiku ici njuge maundu ni marathie magicenjagia tondu tokuga mwana uyu athie na mamu na tokoro mamu wao ni mundu irresponsible nuona ni mundu ureka maundu matari mega yani mwana athie ku ni akurira na tokoro baba wao ni aracirora wega na bado kwe bado situation ingi ungikora baba wao ndari na shughuli koguo mwana angithie na baba wao ni akurira kabaikarite na mamu wao koguo gwiciria ni wega mashira mau makarorwo on a case by case basis kwe mashira kana kwe ona andu mahuragira thimu ukanjira mwana wakwa athire na baba wao ndathie ndamarora woi situation iria ndamakora manio na ndiwe gwika atia nuona riu ukona mundu ucio na kieha kana ukona ona baba wa ciana icio ni aracida gucikinyira akaiga ona ciatwarirwo kwi angi nao matwarirwo ciana matigana matwaragira ciana macucu wao na maguka mao nio maramarera meguku Nairobi maisha mao makithie na mbere magaikara tu wega totari na ciana ni watiganirie wacitwarire gicagi riu no imagine mwana aramenyerete guikara handu hega all of a sudden ni kwagĩa na change ni mwatigana mwana uyu nyingi ni arutwo kuri arare sukuru ni arutwo environment ri arare o cio atwarwo gicagi atwarirwo cucu wao kana ona maguka mao kwena na macucu marahurira thimu makanjira ciana ni ciatigirwo baba wa ciana ni mwena wake mamu wa ciana mwena wake we ni atigirwo ciana na ni mundu mukuru na ndecite tondu riu ni tucucu akarigwo ruo na kwambia naku ndoya ciana ici nyingi ati atia nä mwätagwo atarani maå ndå maya megiä maå ndå makä meciria kå rio haha tå gwä ka atia tondå nona mwana å wamå ruta rä rä a ithe na nyina maraikaraga hamwe mwana å kä rä o kä ra akwenda kå rä a nä agä kora hau no rä ngä nä kwagä a thogothogo må tumia nä auga nä ndathi na ciana ciakwa haha naho atia na gå kä rä na nyingä angä nao o kabira na maundu mao mutumia mugikuyu ya ciana ciake ucio agathie nyingi ahika na ruguru akerwo ciana icio ndukanahitie ukue mwana wako guku ndukite nake meciria mwana uyu gutwarwo karugendo kahana ati thiku ici ri children's court ni geretie muno in a very many positive developments tondu riu ni maraetia nginya report ya child psychologist na ni ndanandika reports icio Mike nyingi ciana ikarehwo urona nginya magistrate aheanite court order akauga mutware ciana ici counseling na counselor atwandikire report na counselor atuhe recommendation child psychologist atuhe recommendation atuteithiririe wiciria kana kumika determination mwana ucio no safe
guikara na mwana ucio na kuteithia igoti ginya ku understand impact ya parental separation. Very positive development na children's court. Na nigukinyaga handu ginya ona ungireherwo mwana ucio counseling, mwana ucio ne gukwira ascertainable wishes ciake akwire ni ndenda guikara na dad ni undu wa undu fulani na fulani na fulani, ni undu wa itumi itiganite. Haya, mwana ucio taru riria oka gwa child psychologist taniri kwi assessments tuikaga na weka assessment icio na screen icio ri ona ni ukuhota kudetermine atiriri ni muciuri ku mwana ucio aiguaga safe ne accepted ne comfortable. Na thiku icio na child psychologist ri agidetermine ni necessary athie one mucii tondu aciari acio wakiria rauga ri Mike ni ukauge wikara nyumba ya 3 bedroom na in actual fact wikara nyumba ya 1 bedroom na hatiri thina wa guikara 1 bedroom hatiri thina. Haya, no ni guka the child psychologist igigira nyumba ona dikoni na 5 minutes Mike ni gumenya nyumba ino ni ikaragwo ni ciana kana ndikaragwo ni ciana. Tondu kuri indo okuona nyumba mwana na ikaragwo ni mwana ndungirigwo ndungiaga storybook ndungiaga toy ndungiaga karatu handu ni ukurora wone nyumba ikaragwo ni mwana na nyumba itaikaragwo ni mwana. Koguo gucokia kiuria giaku ni ati magistrates thiku ici ni maretia psychologist report mwana agatwaru na haria psychologist report irateithiria ri ni maundu macio wakiria ruga especially ri wona mokari ndu ni marirehe mwana ucio na no thie ginya cukuru na interview class teacher na ni interview ginya head teacher ni aheaga information ya kumenya atiriri mwana uyu ni akoragwo na teaching na learning resources mafuku na kina school fees. Class teacher ni gukuhe information ginya ukumenya kana mwana ucio ri okaga ni mutheru agiuka cukuru arathoma atia na niho tu uhotaga ginya kupick okorwo ni ta mwana ri wacoka thi githomo mwana wina maundu macio mamarakara turuiga mwana ucio ucenjetie mitugo tukiaria na ta child psychologist tukiaria na class teacher ni kuhota ku assess maundu macio mothe nigetha ugiuka gutara igoti ri kana ukiandika report yaku ri ona ni urone igoti atiriri impact ya parental separation ri hari mwana uyu kimeciria emotionally mukurire-ini wake wa physical development academic development niki nigetha na igoti ri ki make determination ri at least ni mekurora maundu macio mothe. Separation ni hari ciana maikri noguo kugaga ono giruta mwana rigi athie na muciari umwe marari level ino na muciari ucio ahote ku upgrade mwana ucio ri uguo tikuga ati tondu mwana ara upgrade upwards mikarire mwana ucio ndari na impact. Tondu one separation iyo ri in itself ni form of childhood trauma. Haya, mwana ucio ri no ginya athie through transition. Magithoma cukuru ri marathoma atiriri father, mother and children. Nunia kinya hadu ni separate. He transition cia na ithiagira through very difficult na ni transition ya riri kwa mami na kwa fafa. My mother's house and my father's house. Na kiuria kiria turagia aciari ni atiriri which of the two houses is home. Niko mwana riugaga ni kwa mushi I'm going home. Is it kwa mami kana ni kwa fafa? Haya, waruta mwana uyu mushi uyu uri umutware mushi uyu ngiri to assume atiriri nita doya thimu ino daruta haha ndaigirira haha na ino history hatiri mwana uyu ena memories cia mushi uyu positive memories kana whatever other forms of memory mwana uyu aturite oya ati guku ni kuo mushi then all of a sudden ruciuri guku ti mushi ni wamweheria memories icio attachment iyo attachment na neighborhood iyo a public image tondu rimwe twiciragia ciana taitari public image ri
ndiraingiraga school bus irageraga route ino riu muthi ndaingira school bus iragera a different route ona bathini yo ri arorio ni ciana iria ingi atiriri kwani leo unaenda wapi aragemera athie ku haya mwana ucio okurite oya atiriri every day hwaini ri onokoro ni baba ukaga cereirwo ri kana arutaga wira na nja ndakoragwo muciĩ every day ri ti separation iyo ya ati aciari ni matigana kugu akoragwo ario safe na secure niyo yatiriri baba arutaga wira kundu kuraihu kana mami arutaga wira kundu kuraihu not family separated no agoka kugu mwana ucio ri ti the same na mwana uria aciari matigana tondu muciari uria no agoka at a certain time na mwana ucio ena safety atiriri family no ni stable no haria hakinya riu aciari ni ma separate ri mabaga ku instill a sense of insecurity he ciana tondu mwana ucio akiraga meciria-ini yuragia atiriri what next ni ati ungi umuthi ni marua umuthi ni matigana umuthi riu weekend ino ndi kwa dad weekend ino egie ndi kwa mam what next ni ati ungi hanika itoi mwana ucio akakirie riu anxiety yaingirira hau nio adults aria umuthi tuonaga Mike mundu ni mundu mugima ni an adult na aranywa dawa cia anti-anxiety tondu anxiety yaingirire hau trust how mwana tondu daramenya dara predict they cannot predict na as long as mwana darahota ona dagianticipate niki kigi next how niho ha create gira doubt na mistrust ino tuonaga na adults haya mwana ucio ri maramenyerete birthday twikagona Easter ni roka ni Christmas weekends twikagona ndainuka mucii ngoragona nona mucii uyu ri ringi nduri na muiritu wa wira no mucii uyu ungi wina muiritu wa wira mucii uyu ri tukomaga thaa ciganona uyu tukomaga thaa ciganona mucii uyu menu ihana mucii uyu twikaga no uyu twikaga riu mwana ucio kamwiri agikoma gwaku Mike oke gwakwa ri aguka ningi kwanja kulan uria gwakwa guikaragwo kamwiri amenyete uria gwakwa guikaragwo ri weekend ni yathira ni time ya gucoka mucii uria ungi ningi kamwiri athie ningi just ningi kuuri ningi riu ni weekend ni agirwo ni acoka na guku kungi ciana icio ri na twi Africans ri kwanyu ni kugeire na mashaka ya uhiki na functions no ya ciana no athie nacio andu anyu no mariaria na ciana icio no ireigwa ati we maituguo ekaga thiku ici njiguaga muikaraga ningi ni ndamoya ni ndathie na ogwitu na kuo ningi gwitu ri andu aitu no mariaria uhoro wa ithe mwana ucio aturaga atari in transition yoria kura happen guku no ria kura happen guku kungi mwana ucio aturaga na struggle ya riri ni ndenda ku please dad kana gukenia dad na family yao na ndenda gukenia mom na family yao and the worst that happens Mike ni atiriri mwana ucio akoragwo ahana kamuvorithi oka gwakuri tondu ni erirwo akiuma kuria urore thimu urore urore wardrobe kana gwiki kana ki riu ukagwakua gutinda kihura firigisheni kurora evidence iria rithi gutwara kuria kungi ningi ukagukuri ningi naguo arute evidence atware kuria haya mwana ucio ni mutwarire cukuru kwina academic day aciari ayeri matirithi hamwe urithi ukore ginya Mike ni atiriri uyu muciari umwe tondu ni athire na ki move on na maisha make ri ena ginya murato ngiri ararehe ginya murato ucio cukuru aya ringi ni muthuri ni akigeire na girlfriend ekurehe ginya girlfriend cukuru ringi ni mutumia ni ageire na boyfriend ginya boyfriend ino irarehwo no irirehwo cukuru no andu aya agima matira understand atiriri ni insecurity mara instill meshiri-ini na muturire-ini wa mwana ucio number 2 kire kingi matara appreciate ni atiriri uria mwana ara transition kuma muciu agithio ri ni ho risk
ya child abuse yukagira tondu tutiui ni amemkuria na access ya ni amena access ya mwana kuria na tutiui ni amena access ya mwana guku arataya aciari aya marigia later in life ri acio nio amwe ao ti othe amwe ao maendaga gutuika child abusers haya na tondu mucio kwi mucio mwe wi supervision na mucio ri ungi dukoragwo na supervision of the two homes kuri umwe supervised na discipline okone mathaa makuria magukoma na ki no kuri mucio ri ungi icio utari riu ciana ginya ikuraga ikajia gutika advantage kwa dad no jikeu no kwa mam dijiko haya muciari umwe uria wi becari ni arenda kuhuthira beca kugura loyalty ya mwana riu ginya ugakinya ukona handu ciana tiriri ni ndenda guthi guikara muci uyu no ti tondu ati ni muci functional ni tondu ni muci wina privileges na ni tondu ni muci ri I can get away with anything no ungirora mici iyo eri urore muci uria functional ri rigi ni muci wa mundu uyu tari muciari uyu tari kindu kana ona rigi ukore muci uria functional ri ni muci uria wina indo no guku kungiri muciari uyu ni aregeririe mawatho na ki na as long as aciari eri matiraria na matira co-parent na nikio ngenaga ndona magistrates magituma acio families icio moke nigetha mathomithio co-parenting skills mamenye impact yori oreka he mwana uyu na how you can learn to communicate mwana amenya hatiri communication ajagia ku manipulate aciari acio eri mwana uyu ri muciari uyu woire mwana uyu na ni Easter holiday na ni rokari amutware gicagi uguo wa Kiripolina rogari ara supervise wonu iriyo itwikaga risk ya riri child abuse tondu hatiri na supervision we woya mwana watwara gicagi nura supervise nura mwana ucio on a daily basis no make sure mwana ucio ni aria no make sure mwana ucio ni thamba ni ka homework yake ni akoma ithariria mike mwana ucio agirirwo ni gukoma no ora follow up mwana ucio cukuru ugathi ugaikara thina class teacher agakuhe uhoro ugo kugathikiriria rigi ukwina muiritu wa wira mucio uyu ngi wina house boy ciana icio irarurwo no cikiuma mucio uyu cigithie mucio ungi na kio njiraga ciari mugi separate ukaitwari uhoro wa riri ciana ici mukurira atia nitukia na nije nitugwikiria ha nitwagitigana and of course no nginya maica mathie na mbere kana ni ma mutumia kana ni ma muthuri maica no nginya mathie na mbere mutumia ni agithie ni ahikio ni mundu ungi nake mundurume onioka nake ni ahikia mundu ungi mwana no nginya arioka ndrori go tondu ariri haya mundu roga atiriri good morning Kimuri where I live we're having a very difficult time where a lady separated with her husband she has now gotten another man who is verbally abusing this child very badly. It's a little boy. The boy is so quiet, doesn't even like playing with the rest of the children in the compound. What do we do as neighbors? Mwiritu mutumia ni ahika. Ine matigana na muthuriwe, ni uma na mwana, kana gakahe, nyoka ni ahika, no mudrumio uyu ginaka wa muhikia. Verbally abusing kahe gaka. No igwarauga ona kahe gaka gatienda nginya kwaria na ari ange ona guthaka na ari ange. How do we balance this? Tuku balance ati oka gwakwa akora mutumia wakwa o niguo njagiro ni gukorwo njugite mwana wakwa agiro ni gutritwo na kioka gwaku akora na ke muthuri ro kuiketie o niguo maya nimo ici nicio boundaries ya ciagiro no kosi hau Pauline oringiuga atiriri wa mbere uguo kana kau kararumo that is a form of abuse that in itself already how that is a form of abuse kuri mwana ucio what the stepfather is doing or that boyfriend or man to the mother eyo ni form ya abuse kogwo na ucio ni agirirwa reportwo ni ara abuse kana kau tondu ni urona already ona nitikite psychological effect
tondu ni urana mwana uyu ni aratwika withdrawn akaga guthaka na yake so already rights cia mwana uyu ni infringed tondu mwana agerirwo guikara mukenu na environment iri agerirwo guikara ni environment njega na ureri wa mwana uyu na gukura kwa mwana uyu koguo already mwana uyu rights ciake already watho ni unitwo hau tondu mwana ucio ni kwa abuse wakere njuge uhoro wa blended families turashita blended families agikorwo wewe mutumia no ima kihiko-ini ni wahika kunge kana wewe muthuri no ima kihiko-ini ni wahika kunge na mwena ciana ngwicirie inyue before muingirite undu-ini ucio kana muki the remarriage ni wega mukaririria maundu maya na wewe ta mamu wa ciana ici kana wewe ta baba wa ciana ici no ria andu mekaga andu matengagirira uhoro wa wendo ta ciana cikoragwo hau kando in fact ciana ciukaga na hau thutha-ini by the way namenya nie ndina ciana ciganona nuona riu ukiingira undu-ini ucio wagirwo gukorwo wikite full disclosure ndina ciana ici ndina ciana ciganona miakeo no karora nginya mundu uyu uria aratreat ciana ici tondu ni ukumenya mundu uyu uria aratreat no mundu dangi pretend ihinda inene ni ukuhota kuona koguo uria ingira andu ni atiriri ukiingira kihiko-ini kiu kia remarriage kana relationship teyo umenye waingira we na ciana ciaku ndungikira ati wikire karuthingo ati haha no nie nduri wika na ciana ugekira hau mwena ucio ungi utioparita guguo na otoguo twerwo daici ungirora maundu uria maikaire bururi-ini na society-ini in general uhoro wa child abuse ni wingihite na gikiro kinene muno ni wingihite in fact ni ndina mundu wina kieha muno ni uhoro ucio tudururu wona ciana ici gacagacaga-ini ici haha niho cira abuse haha niho privacy ya ciana ici ndirarorwo the right to privacy ya ciana ici ndirarorwo uhoro wa welfare wa ciana ici ndirarorwo uria kwagirire uhoro wa kugitira ciana ici na mauru maria methi tha ici hatiri uhoro nginya wa exposure kwa internet nuona hatiri tondu riu muciari umwe akuga atiri ni ndagurira mwana wakwa smartphone niguo ndianjaragie nake smartphone yo agurirwo no urarora niki araingira ku thiini akona nuona uhoro wa anga ihinda riria guku andu aya muraikara nao nyumba kana andu aya murarehe nyumba-ini cianyu ni muramavet na nginya thaa ici ni uwi kwina register kwina electronic register ya sexual offenders ni murarora mundu uyu no kana history yake ni iriku electronic register yes, taturio hanini uhoro wayo tondu iyo ni njega muno ya kumenya niguo tukarika kuo kumenya no daici no wingire online uga search the electronic register ya sexual offenders mundu wothe wana convictwo mundu wothe wanohwo ni undu wa sexual offenses kwishirwa giro ko no toria tukoragwo na riri na CRB ya defaulters ru daici kwina register ya sexual offenders na ngiare uguo ndiraria ndina kieha muno tondu ni ora situation ta ici mwana riu nywe ni mwatigana nyingi ni wacoka kwanyu kana ni wacoka gicagi kana ni wanga ni urathie guikaranga nao nuona riu mwana uyu we waima ukamutigira andu strangers ndiku ici maundu maria marathie na mbere ni makieha muno ukona mwana uyu ambia kudifailwo mwana munyinyi mwana munyinyi already there is hena mundu mugima ora defile nora exploit mwana uyu sexually riu nikio rona nginya sexual defilement ya ciana bado ni ingihite nikio rona nginya maundu maya nginya na thaa ici to mwana wa kairitu nginya mwana wa kahi uguo niguo kuri thaa ici kwina kesi ta icio irathie na mbere cia sexual offenses ani uhoro wina kieha muno ugakora nginya mwana wa kairitu wa miaka itatu kairigwo ruona ona niki ukwagite miaka itatu ara difairwo no mundu we nyumba-ini iyo relative mundu wagirirwo gukorwo agi protect mwana uyu niwe uratikira advantage twina situation nginya fathers grandfathers mareka maundu ta macio ukarigwo twita society turorete naku niki kiarire kiria kingi tondu ucio ni uhoro wina kieha na mundu no assume he ndatiga mwana witu anga ku
mwana wakwa ni mwega egwa tata we egwa mama we egwa cucu we agekwa neighbor nginya neighbor ni maratigirwo agenako nuona mwana ti package ati ukamutigo handu hohothe na wagirirwo we wita muciari wa mwana kana we muciari wa baba kana we muciari wa mamu wao ukarora ni kuratiga mwana waku ni aya urehokera mwana waku tondu o hau ona ndirani ndagika nyingi mwana waku hau ni athuki fiu ukaigua ta imagine mwana ta ucio wa miaka 3 ukakwira ati unajua guka alinifanyia tabia mbaya ni maundu mariku maundu mariku mau masiciari andu matigirire gwitigira Ngai tuikirie police no angurika ngwisia maundu mari urona wita wakiri ni maundu naga maundu ginyona tuthia debriefing ithui no ukathio uka debrief tondu riu maundu maria wonaga ni maiki no urithi one magi ni undu maundu maria urona ni maundu maritu muno ndenda tuikirie tugicoka ni tuko tukirora SMS yanyu ni nyingi muno I got married at 13 years now I'm 17 and have 3 children mtoto mama ni mtoto got married at 17. How ginake dona akiuga she's 17 years old ne ahikete at 17 years old. She had been sexually molested so many times. I just decided to get married. 17 years old nyodo akorepo na gwekoma undu maria mangi akiona agetuo mutumia was not the father but he treated them so well thina wake wari haru ara treat ciana wega muno no kahari nyina akamurumia tango nitabarira yake muri tuikirie soke kaida gatari kunene. It's not even funny but they are. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomee hapa anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mengi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na